our boss Mheshimiwa Faith ni ndirenda uthie na program hiyo ĩngĩ na nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria na inyuĩ gũkũ ĩtiguo ndio na mũrĩ akenu andũ mauga atĩa mauga nĩkĩ mauga nĩ tutam ndakeigua tũtikĩhũrĩre karũhĩ kega imenere gwagĩũkĩra karibu sana Thank you. Aikari amathako na mĩrangi-inĩ yothe Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe atĩ mwerirwo mami nĩ aroka mwakua ciondo Ngai nĩcio ici na niĩ mũmenyetwo nĩ ndona ciondo icio ngĩrĩkia nĩ ngũmwĩra kaũndũ na mũgeni ũyũ witũ nĩ tũmwendete na nĩ atũrehera maendeleo na maendeleo nĩmo tũrenda niĩ rekei ndĩmwĩre mũngenetie ona niĩ ndona caikita ĩno ĩ gũkũ na nĩ ũrona mũtumia wa pastor no mũhaka auge nĩ wa mũthuri ũmwe ũyũ na inyuĩ athuri mũgakiugaga ũguo mani ũkauga nĩ wa mũtumia ũmwe no konania nĩ wĩ ũyũ atĩ nĩ haritũhaga waithiaya rĩu ndĩrenda tugĩre ngemi mũgeni witũ itanathiĩ na mbere wĩtagwo PS Alex Wachira na nĩwe Media. Oh, Koruru Media. Nativo. Aya makiuga Gabi nyamo Karuru Media. PS wito karibu sana umagaretio ni mheshimiwa wito mtarajiwa wa eneo hili la Okalao wetagwo Mucina na MCA wa itora rĩrĩ na MPs arĩa tũkire nao na MCA othe arĩa mokete niĩ nĩ ndakena mũno nĩ kuona atĩ mumerire mwĩonere maendeleo sindio na ndĩrona ta mũtuĩte itua ngona gũtirĩ kwarĩrĩria nĩ mũtuĩte matua mwĩ thirikari-inĩ tukae hapo nĩ mũrona thirikari nĩyo ĩratũrehera thitima na nĩ ndaigua ũhoro wa maximization ciake cia thitima nĩguo transformers na gũkũ ndĩrakwĩra thitima igũkorwo ciĩto mũrehutagia switch gũtirĩ mũciĩ ũtekũhutia switch angĩkorwo ĩyo nĩ PS twĩnake haha wa thitima twĩ hamwe nĩ ndaigua ũhoro wa maĩ onaguo mwĩnaguo ũhoro wa bara mwĩnaguo twĩ hamwe na rekei ndĩmwĩre ihinda Ngai ekaga maũndũ ũrĩa arona kwagĩrĩire na no korwo
ũndũ ũyũ ũrekĩkire gũkũ nĩgetha inyuĩ mũgunĩke. Twĩ hamwe, ta imagine ikorwo gũtirarĩ ũndũ ta ũcio, ndingĩronire kana karĩa ndona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na ndoya kana na gatuĩka gakwa na nĩ ndingũthomithia kai kau kingĩgakonda. Ngai athogothanagia maũndũ nĩgetha nake rĩtwa rĩake gocithie. Twĩ hamwe, Mheshimiwa ũrĩa ũrarĩ wa gũkũ na hurũke ũhoro na nĩ tũramwendete, ararĩ kamĩtĩ-inĩ ya thitima ya bara. Twĩ hamwe, ũguo rĩ, Mheshimiwa ũrĩa mũkũthura ũmũthĩ ũyũ kana mweri 16 agathiĩ aingĩrĩte kamĩtĩ-inĩ ya bara, akorwo ena kĩama kĩrĩa kĩrathana chama tawala cha UDA, agathiĩ aingĩrĩte kamĩtĩ-inĩ ya bara na barabara cianyu irĩke, iria ciambĩrĩirio nĩ kĩaraho na tindĩku nĩ ikũrĩka. No mũngĩthurana mwena ũrĩa ũngĩ, athiĩ kũrĩa gwĩtagwo kũndũ, agathiĩ gwĩ kĩthũngũ kĩngĩ gĩtagwo kũng'ecia. Nĩ mũĩ kũng'ecia? Nĩ mũĩ kau ga kũng'ecia? Nĩ mũkwenda mũndũ athiĩ kũrĩa kũng'ecia kana oke gũkũ arute wĩra? Ndio harĩa nyuma rĩ, hainwo karwĩmbo kangĩ, niĩ mandakena ma atĩ nĩ gũcina tũracina na mũcina. Twĩ hamwe, nĩ gũcina na mũcina, nĩ gũcina na mũcina, nĩ gũcina na mũcina. Nĩkĩ athuri aya matararia? Nĩkĩ Jesito, nĩ gũcina na mũcina, nĩ gũcina na mũcina, nĩ gũcina na mũcina. Itanaria mũno, reke nyambe njĩte Mheshimiwa Maina wa Karobia kuma kũrĩa Yala, na nĩ mwaraga kũhũra rwĩmbo rwa EAC, mwaraga kũhũra na nĩona hau. Tũkwaria ndagĩka ĩmwe. Karibu sana, nĩ Mheshimiwa kũrĩa Arusha na ndaragia mũno. Andũ kana mũrega rĩngĩ njara guoko gwakwa nĩ ũranyona. Asante. Nĩ njĩtagwo Karobia, mwacagũra mũmbunge wanyu gũkũ na women rep na senator, macokaga magathiĩ mbunge ya gĩbũrũri, magatũcagũra tũgathiĩ kũ represent bũrũri witũ thĩinĩ wa East Africa. So ithuĩ tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa ũrata witũ na kwenda bũrũri ũyũ wa Olkalau kũhĩtũkĩra mũcina. Tũkĩte kũnyita mbaru na kũmũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa participate nomination cia UDA na mũgĩtũhe candidate ũrĩa ũretwo Sami Mũcina. Mũhũrerei makobi. Tondũ nĩ tũngĩraikarire oro ũguo tũikare handũ keheri-inĩ tũke tũmũhe candidate, no inyuĩ andũ a Olkalau mwaugire mũtikwenda kũreherwo candidate, mũgĩcagũrĩra candidate wanyu na nĩ ũyũ tũkĩte kũnyita mbaru ũrĩa ũretwo nĩ Mũcina. Na niĩ ndĩta Karobia ndoka gwĩkĩra mũkonde atĩ inyuĩ mwĩta andũ a Olkalau mũrĩ andũ moĩ gwĩka mathabu. Nĩ mũtiĩ gwĩka mathabu? Tũtigarĩtie mĩaka igana nĩguo tũcagũrane gĩthurano kĩa 2027. Eti mwaka ũmwe nĩ mũtikwenda mũtongoria ũkũmũrutĩra wĩra. Na niĩ rekei ndĩmwĩre, mũgĩkorwo ndahĩtirie kiuga mũciĩ ũmenyagwo nĩ mũrari ti mũroki. Githĩ tiguo? Mũthuri ũyũ gwetwo Mũcina ararutaga wĩra na mũmbunge ũrĩa ũrarĩho ũrĩa ũretagwo Kĩaraho, na Mũcina nĩ mũrari tondũ akĩruta wĩra eta constituency manager nĩ aramenya priority cia constituency ĩno yanyu ya Olkalau, nĩ aramenya mathĩna marĩa mũkoretwo mũkĩhĩtũkĩra, nĩ aramenya wendi wanyu ũngĩkorwo ũrĩ ũrĩkũ, wa barabara, wa thitima ta ĩno, wa maũndũ marĩa mangĩ. So niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩmũhoya nĩ atĩ mũnyitĩrĩre Mũcina tondũ ũcio nĩwe mũrari wa nyũmba ĩno ya Olkalau, handũ ha gũcagũra mũndũ ũtoĩ priority cia constituency ĩno yanyu ya Olkalau. So ithuĩ tũramwĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno, mweri icio mweri 16 cia Julai mũkaumĩra kanini na kanene, mũnini na mũkũrũ, mũcagũre Mũcina ũyũ wa UDA. Nĩ mũgacagũra Mũcina? Mũniai na moko ũguo.
Mwenye ina moko guo. Na mucino wanyu neta Joshua uria mutha ni amenyaga kuria arenda gutwara ciana cia Israeli. Riria ahurukire agitigira ciana icio cia Israeli agitigira Joshua. Ona inyue Olkarau ni muratigeirwo Joshua, na Joshua uria ugukombora constituency ino ya Olkarau ni mucina. Na ithio kindu kiria tukienda ukaigua mweri 16 ni mucina. Inatigua ota uria muiguire kuria pere kwara wa muthende na inyuĩ andũ a Olkarau turenda mukaigua ni mucina. Inatigua so ni gukinyia hau na tondu mami mwega ni ekumuongithia nake mucina kiretia mucine Kanadia Jesse inatigua Jesse mami mwega akimuongithia na inyuĩ andũ a Olkarau mugacinagwo ni mucina. Kwa hayo mengi na machache, mucina, we wish you the very best. Na wewe tunakuombea Mungu ushinde ama utawazwe mwezi 16 wa Julai. Asante sana. Thank you muno, makofi.